Ahũri biacara taũni-inĩ cia JP, Kiserian na Kĩbĩkũ kaunti-inĩ ya Kajiado mahetwo notithi ya thikũ 7 nĩ thirikari ya Kajiado makorwo meheretie ibanda iria irĩ nja wa nduka ciao, na kũringana na thirikari ya Kajiado marenda kweheria arĩa makoretwo makĩte ibanda barabara-inĩ. Nĩ kumana na ũguo rĩu wonjoria meyumĩrĩtie na kũregana na itua rĩrĩ rĩa thirikari ya Kajiado, makiuga ĩno nĩ njama ya kũmagagia. Nĩ tũramũkĩrire marũa ma kwĩrwo tweherie ibanda ici citũ ciĩ mbere ya mĩrango ya nduka citũ, of which nĩ tũrĩhagĩra magoti ma license cia nduka. Rĩu kwĩrwo tweherie display ya wĩra witũ rĩ, tigo kiuga mũndũ ũcio arenda tũhinge tũkarigwo baranda ya gwakwa ya nduka yakwa rĩ arenda gwĩka atĩa nayo. Tũratindĩkwo mũno tondũ ona kwĩrwo twehere rĩ tũtirĩ handũ tũkuhĩrĩirie nginya kĩngĩ gĩa thitima, tũtirĩ hakuhĩ na bara, rĩu tũkarigwo tũrerwo tũmomore nĩkĩ. Na ndeciria mũno rĩ, ĩno ti taũni ta iria ingĩ rĩngĩ tuge ta Mbirika kana Gĩthĩria, gaka nĩ gataũni karakũrire oro rĩu hĩndĩ ya korona. No ngoro yakwa ti ngenu tondũ wa thirikari ya Kajiado nĩ maratũgia ta andũ a biacara tondũ maratwĩra tweherie ibanda iria tũrutagĩra wĩra na nĩ tũgatete marũa mothe ma health ma license, na ukirora atiriri guku tuna malalamishi matire matwikirira bumps, matire matwikirira indo cia takataka, no nĩ gutugia kutunyarira na ndio nĩkĩ maraturia. Matarĩirie makoretwo makĩrĩhĩra marĩhi ma igoti na njĩra ĩgwete, makiuga kwĩrwo meheria ibanda nĩ gũkũmaritũhĩra, magĩtetia thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, makiuga onaguo no matindĩkĩrĩirie. Na thaici twi haraihu muno na bara, kwĩrwo tutharie rĩ wanatunyanyasa kuongea ukweli, juu hatuna ile mapato tunapata. Thaici ndirona 200 hwaini ucoke unjire ngombore nyumba, ndiakombora nyumba ngomborere u ni mwana ngurera kana ni thirikari ngurerera na nyumba. Sai wanatunyanyasa na nĩtũrarĩha kanjo, ukikosa kulipa wanachukua stock yako wanaenda naye. Mbona atuambie tubomoe vibanda? To ahũri biacara a ibanda mahutĩtio, amwe na arĩa mendagia indo cia mĩako ta mahiga, mũthanga gatagatĩ-inĩ ka aingĩ. Nĩ tũramaka mũno tũkarigwo atĩ matiri ici na mwene haha nĩ gũkombora nĩ kũrĩha ararĩha, na warora harĩa kinyĩte ndirona ta handũ ĩgĩ affect kĩrĩa ĩgĩ affect traffic. So nĩkĩo ũmũthĩ tuokĩra tauga atĩrĩrĩ, enough is enough, hatirĩ matirio tũrehera tondũ twarora kaunti ĩno itũ nĩ roya revenue haha kũrĩa kũngĩ nĩ roya revenue. Ingĩmoria atĩrĩrĩ, mũtiambe mũrute mawĩra mau mangĩ, mũtie kũhinyĩrĩria wanjiko wa kawaida. Mothe kenda wa 10 marenda thirikari ya Kajiado kũmahe rĩera rĩega rĩa wonjoria. Haha nĩho ndutagĩra wĩra, rĩu tũrerwo tweheri matirio bara, no menye rĩu haha no amenya ndũngĩiga biacara atĩ kũndũ na gũkũ thĩinĩ ĩhithĩte. Rĩu tũigaga haha nĩkĩo customer akĩhetũka akona tũgoka tũkamwende. Tũkũria thĩrĩ acio matũingata rĩ tũgũthiĩ nako kana magũtũthĩra kĩwanja handũ hangĩthĩra tagũthũkũma. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.